Girigere na mirongo iri na ithathatũ ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD nĩcio ndĩ nacio. Tũkorora harĩa mathaa ma gũtwĩtĩkĩria tũthiĩ na ngathĩti ya The Standard kĩogo kĩnene. Nĩ nario horo ĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩho ya kĩmabũrũri gatagatĩ ga bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kwendetwo yumbũkĩte atĩ maobitha a wabici cia wandĩkithia wa andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ makorirwo makĩandĩkithia na magĩteithĩrĩria mũrũ wa nyina na mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo RSF, Rapid Support Forces, kuma kũrĩa mwena wa Sudan. Nĩ akorirwo agĩteithĩrĩrio kuoya kĩbandĩ o ũndũ ũmwe na passport ya bũrũri witũ wa Kenya. Ũyũ aretwo Algone Hamdan Dago Musa, reka tũmwĩte Musa. Ũyũ nĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Hemedi, no ririkane Hemedi ũyũ nĩ ũkoragwo arĩ mũtongoria wa RSF. Kũratuĩka atĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Musa nĩ ahetwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika, no kũratuĩka atĩ anakorwo agĩũka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tirita rĩmwe ti maita merĩ, na nĩkorwo nginya ena passport ya Kenya, na to ya Kenya, ena passport cia mabũrũri mangĩ maingĩ mũno, tarĩ kũrĩa kwao ena passport igĩrĩ cia bũrũri wao. Na kũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩkĩrĩrwo mĩkana, tũnakoretwo agĩteithĩrĩria RSF gwetha matharaita, ũhoro wĩgiĩ njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka na maũndũ mangĩ ta macio nĩmo matũmĩte mũndũ gwĩtwo Musa akorwo agĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ bũrũri wa Amerika. Na rĩu kũratuĩka atĩ gũtuĩka atĩ maobitha a Kenya a wandĩkithia wa andũ nĩ mamũteithĩrĩria kuona passport ya bũrũri wa Kenya, nĩ ũndũ ũrakorwo kĩmũrĩkwo wahota gũkorwo kĩrehe ngucanio ya kĩmabũrũri thĩinĩ wa gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Amerika. Yo nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation karatathi kanene kana kĩogo kĩnene thĩinĩ wa karatathi ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mahaki marĩa matuĩkĩte thabuni wa gũthambia marĩtwa ma mandagĩtarĩ na maobitha angĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na aya nĩ arĩa makoretwo mena macira magĩkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ kũraga ũndũ ũmwe na gũtiga arwaru amwe mena nguraro ingĩ ona angĩ magakorwo makĩonja. Aya nĩ arĩa makoragwo makĩrĩ na ũregenyeku thĩinĩ wa wĩra wao, magakorwo makĩkamahĩtia kana makorwo mena mahĩtia thĩinĩ wa wĩra wao, na magacũngĩrĩria andũ gũkorwo magĩkua kana arwaru gũkorwo magĩkua, na angĩ magatigwo mena nguraro ona angĩ magakorwo makĩonja. Gwatuĩka atĩ rĩu kanjo ĩretagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, kũratuĩka atĩ rĩu ĩno kanjo nĩ ĩtuĩkĩte ta thoko, tondũ ĩno ĩrakorwo ĩgĩtia mandagĩtarĩ na maobitha arĩa angĩ mena mahĩtia manakorwo magĩka thĩinĩ wa wĩra wao, marametia mbeca nĩgetha makorwo magĩthambia marĩtwa mao, na matua marĩa makoretwo magĩtuĩrwo makorwo hihi magĩkanjĩrwo marũa mao na maũndũ mangĩ ta macio makorwo magĩteanĩrio. Ũyũ nĩ ũrakorwo ũgĩtiga families nyingĩ mũno na maithori, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa manakorwo makĩgererio mathĩna ta maya magakorwo mena maithori maingĩ mũno kumana na gũkua kwa endwa ao, kuonja kwa amwe ao, o ũndũ ũmwe na kũgurario nĩ mandagĩtarĩ aya arĩa marakorwo magĩthiĩ na magakorwo makĩgũra wĩyathi wao kana magakorwo magĩkĩgũra maũndũ maya makaheana mbeca kana mahaki, magakorwo makĩheana mahaki, magakorwo magĩteanĩrio macira mao. Kũratuĩka atĩ rũhonge rũrũ kana kanjo ĩno ya Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nĩyo KMPDC ĩretia nginya ciringi 500,000 arĩ mahaki kuma kũrĩ mandagĩtarĩ maya. Mandagĩtarĩ magakorwo makĩnegena makauga atĩ marateng'erio na njĩra nene mũno, magĩtio mbeca nyingĩ mũno. Gũkũ mwena ũyũ ũngĩ families nacio o ũndũ ũmwe na arwaru marakorwo magĩtigwo mena nguraro, o ũndũ ũmwe na angĩ gũkorwo matigĩtwo makĩonjete nĩ ũndũ wa ũregenyeku kana nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mandagĩtarĩ aya. Rũgano rũkandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi ka mbere rũgatambũrũkio wega. Ndeto ĩno yakorirwo ĩkiumbũka kumana na mĩario ĩrakorwo ĩgĩtambio thĩinĩ wa mũtambo wa WhatsApp. Kwĩna mĩario ĩkoretwo kuo ĩraiguĩka, na ĩraiguĩka obitha ũmwe ũrĩa atakĩhũraga gĩthũri akiuga atĩ we nĩ ũkorwo agĩthondeka mawatho na agakorwo akĩhĩtũkia nginya matua marĩa makorwo magĩtuo nĩ kanjo ĩno, na arakorwo kana araiguĩka agĩtia ndagĩtarĩ ũmwe ciringi 500,000 nĩgetha cira wake ũkorwo ũgĩteanĩrio. Mũthia nĩ marakorwo makĩiguana nginya magakorwo makĩgeithania, ũyũ ndagĩtarĩ akaruta ciringi 500,000 na agakorwo akĩrekererio kana agakorwo akĩrwo atĩ rĩu cira wake nĩ wateanĩrio kaimana. Kwa mũtugo ndagĩtarĩ ta ũyũ angĩoneka ena mahĩtia, watho ugĩte atĩ akorwo akĩrũgamio na akanjĩrwo marũa make kahinda ka mwaka mũgima na akorwo akĩhũrwo faini ya ciringi mirioni ng'ima. No wakĩigua aya marakorwo magĩthiĩ magetia nuthu ya mbeca icio magatiga arwaru o ũndũ ũmwe na families na maithori maingĩ mũno na kĩgirĩko kĩingĩ mũno rĩrĩa andũ ao makorwo makua, matigwo monjete ona angĩ mena nguraro. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, tũrĩ ngathĩti ya People Daily
Ngathĩti ya People Daily ĩramũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ kĩũteti na ĩraringithania na mwaka wa 2007 kauga atĩ gacĩra karĩa bũrũri witũ wa Kenya ũgerete ti kega ona hanini tondũ kahana karĩa bũrũri wa Kenya wagerete mwaka-inĩ wa 2007. Ririkana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ gwakoretwo kwĩna ngũĩ iria ciatigĩrĩire a Kenya aingĩ mũno makua, na ũndũ ũyũ nĩguo ũrakĩoneka ndagĩka-inĩ ĩno. Maũndũ marĩa marakorwo makĩmũrĩkwo makĩhana marĩa mahanaga hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2007 nĩ ũhoro wĩgiĩ ngũĩ na mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti, ũhoro wĩgiĩ a Kenya kwaga kwĩhoka rũhonge rwa ithurano, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri ndagĩka ĩno gũkorwo ndarendeka mũno nĩ a Kenya. Noguo kwarĩ mwaka-inĩ wa 2007 na kũragĩtuĩka atĩ maũndũ maya mothe o ũndũ ũmwe na a Kenya gũkorwo makĩigua mahinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari nĩ maũndũ mahanaine ũkĩringithania mwaka ũyũ tũrĩ na mwaka wa 2007. Ngathĩti ĩno ĩkoria atĩrĩrĩ, mĩaka 20 mĩhĩtũku maũndũ ũrĩa mahanaga hihi nĩguo gũkorwo kũhana mwaka ũtũrete mwaka wa 2027. Tũgĩcoka nginya mwaka-inĩ ũcio wa 2007, reke tũcoke mĩaka ĩrĩ mbere yo nginya mwaka wa 2005 nĩ ũkũririkana nĩ gwakoretwo kwĩna mĩaho ĩrĩ yakoretwo ĩgĩikania kĩharo hĩndĩ ya katiba kana hĩndĩ ya mogarũrũku megiĩ kĩkatiba, na mĩaho ĩno yerĩ ũmwe watongoragio nĩ Raila Odinga na kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo gĩa Icungwa. Hau no Icungwa rĩa kiumire mwaho ũyũ ũngĩ kana mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ na Mwai wa Kibaki nĩ watongoretie Party of National Unity kana PNU. Mwaka-inĩ wa 2005 nĩ kwarĩ na referendum kana nĩ kwarĩ na kura ya mawoni a Kenya makiuga kana makorwo makĩenda katiba ĩkorwo ĩgĩcenjio, no thutha wa kambeini ciao mwena wa Raila Odinga mwena ũyũ wa Icungwa nĩguo wakorirwo ũkĩhotana, naguo mwena wa PNU ũgĩkorwo ũkĩhotwo, na hau nĩho kĩama kĩa ODM gĩakĩambĩrĩirie o mwaka-inĩ wa 2005. Na wakinya mwaka wa 2007 gĩthurano wana gĩekwo, maumĩrĩra macio nĩ makorirwo makĩreganwo namo nĩ mwena wa Icungwa kana mwena wa Raila Odinga, na hau nĩho ngũĩ ciakorirwo ikiumĩra na a Kenya aingĩ mũno magĩkorwo magĩkua mwaka-inĩ ũcio wa 2007. Ngathĩti ĩkoria atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ tondũ nĩ makĩhana narĩ gũkorwo ikairĩte mwaka tũrorete mwaka wa 2007 kana 2027 mwaka tũrorete. Ngathĩti kauga atĩ maũndũ magakorwo kwahota gũkorwo gĩkĩhana ũrĩa kwahanaga thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Reke tũcokerie thutha ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Alright, no gĩkorwo nĩ ũgũbatara kana ũrabatara mbeca cia naihenya kũregwa Together as One marakwĩra we ndũkamake wĩkinyie kũrĩa tondũ kũrĩa no kwa Micro Investment kana gwa Together as One Micro Investment Limited nĩ kũndũ kwĩna ngombo cigwetereire. Makwĩra kono kwenda gũkorwo kĩgũra ngari ndũkamake, ngari yaku magũkũnengeria nginya 70% ya value ya ngari ĩyo, na magũkũhe nginya kĩndũ gĩtagwo financing ya import duty, magakũrĩhĩra nginya 100% ĩrĩa yothe, na ngombo ciao nĩ kuma ciringi 100,000 o nginya ciringi mirioni 10 na interest yao ĩrĩ thĩ gĩa biũ. Kũrĩa mwena wa Eldoret, kũrĩa mwena wa LD mena rũhonge rwerũ harĩa Daima Towers mezzanine floor, no makore gũkũ Nairobi haha Information House, Mombasa nĩ kũrĩa Hub House, Kitengela nĩ gũkũ makora Newton House, na Bypass nĩ harĩa Majo Complex gorofa ya gatatũ. Namba yao nĩ weno 0719880883 0719880883 na rũrenda-inĩ ukomakora haria www.togetheras1.co.ke. Nĩ ũrenda gũtuĩka a certified caregiver Oka Jordan College of Technology Thika, ũthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku mũnene na wa graduate nĩ ũraruta mawĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomithio maũndũ ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe experience na labu twĩna cia kĩrĩu. January intake nĩ rathiĩ na mbere. Tuhorere thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kiama kia DCP nĩ kĩrakũmenyithia atĩ His Excellency Rigathĩ Gachagua nĩ agatabania mĩcemanio ya mũingĩ ta ũũ. Friday tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ makambĩrĩria maĩ mahiũ thithatũ cia rũcinĩ matuĩkanie Naivasha Town, Girigiri Town na Ikuru Town. Naguo Saturday tarĩki 28 nĩ Bahati Constituency makambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ kũrĩa Hesima matuĩkanie mairo 6, Ahero mairo 10, Kabathi, Thubukia Town marĩkĩrĩrie Nyahururu Town. His Excellency Rigathĩ Gachagua nĩ magakorwo na atongoria Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa,
Justin Muturi na atongoria angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũigue ũrĩa ground ĩrauga. DCP, sikiza wa Kenya. Alright, na ngũririkanĩte Kenya Power nĩ marakwĩrwo ikare wĩcemba tondũ kwĩna tũrĩa tũrakorwo tũkĩyumĩria tũgakũhũrĩra thimũ tũgoka nginya gwaku mũciĩ gũkũhenia kana gũkwĩra atĩ nĩmagũkwĩrĩra na magwĩkĩra connections, magakwĩra atĩ nĩmenda gũkorwo makĩhanda transformer gwaku mũgũnda, maũndũ ta mangĩ ta macio, atĩ mahe mbeca cigana nĩgetha makorwo magĩteng'eria mũtaratara ũcio. Wendo gakorwo kĩigua tũrĩa tũtũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Kenya Power mangĩũka gwaku gũkwĩra atĩ nĩmenda gũkorwo magĩkombora mũgũnda kana magũre mũgũnda nĩgetha makorwo makĩhanda transformer. Gũtirĩ ũndũ ũcio, na angĩkorwo nĩ ũkorwo ũkĩbatara gũkorwo kĩrĩha kĩndũ o gĩothe kana bill o yothe ũbatara kũrĩha kũhĩtũkĩra namba iria njĩtĩkĩrie cia Kenya Power, tarau kũrĩha pay bill kana kũrĩha bills nĩ kũhĩtũkĩra pay bill number 888888 nĩyo 888888. Kwenda gũkorwo kĩgũra tokens nĩ kũhĩtũkĩra 888888. Kũrĩha new connections nĩ kũhĩtũkĩra 888899. Ningĩ no ũkorwo kĩhũra star 977 hash star 977 hash nĩgetha ũkorwo kĩmenya wega ũtungata ũrĩa ũrabatara gũkorwo kĩrĩha ũkũrĩhĩra ha. Ningĩ ũkorwo no akorwo ina mũndũ woka gwaku akwĩra atĩ no akuma kũrĩa gwa Kenya Power, no hihinya o star 977 hash ũcagũre option ya Jua for sure nĩgetha ũmenye kana mũndũ ũcio nĩma na wakuma kũrĩa gwa Kenya Power. Nakuo kũrĩa kwa Jordan College marakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũkorwo gĩthoma ũndagĩtarĩ. Rĩu kothi mena cio cia ũndagĩtarĩ na ingĩ nyingĩ mũno iria cigũkũnengereria wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nginya nja ya bũrũri wa Kenya, na mena nyingĩ mũno, mena iria cia kahinda gakuhĩ short courses, mena nginya medical and health sciences, mena iretagwo certified nurse assistant CNA kana caregiver, mortuary science, perioperative theater, kwina nginya dental surgery assistance, na nĩ ingĩ nyingĩ mũno. Na no kũririkania atĩ mena intake ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya March intake. Rĩu ta mahũrĩre namba ĩno ya thimũ kana wandĩke kũhĩtũkĩra WhatsApp 0723111199 0723111199 wĩandĩkithie March intake nĩgetha ũkorwo gĩthoma kũndũ gũthaka mũno, kũndũ kũhĩtũkie, na nĩ makũnengeria nginya attachment. Hũra 0723111199 0723111199. Na kũkũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Kameme kayo kamwe gĩkwĩtũkĩra star 577 hash ũrakinya hau ũkegũrĩra kĩrĩa wĩriragĩria na bei ĩrĩ thĩ mũno, ĩrĩa we ũkuga nĩyo ĩrĩ thĩ mũno. Ũkegũrĩra kĩndũ kwĩna kithikithi, kwĩna macini itiganĩte cia gũthambia ngari, kwĩna nginya smartphone, smart TV, indo nĩ nyingĩ mũno. Star 577 hash wana weka ũguo wĩgũrĩre kĩrĩa wĩriragĩria na bei ĩrĩ thĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Na reke tucoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard rakonda kũhutĩria kwĩra atĩ rĩu kwĩna ndeto gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya nĩ ũkorwo kĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ bũrũri wa Amerika. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ rĩu nĩ kũroneka atĩ maabitha amwe thĩinĩ wa thirikari ya Kenya manakorwo magĩteithĩrĩria andũ makoretwo magĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtindĩka na mbere kana gũkorwo magĩtwarithia na mbere njũragano thĩinĩ wa mabũrũri mao. Hena ũyũ brother ya mũtongoria wa rũhonge kana wa gĩkundi kĩa RSF, nĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Hemedi, na Hemedi ũririkane ũyũ nĩ okĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2024, agĩthiĩ nginya Korea State House thingira wa iregina magĩcemania na mũtongoria wa bũrũri. Ndeto yakorirwo ĩgĩtũma ũkorwo kũkĩambũrũrũkwo mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri wa Kenya, makĩmenereria ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri gwĩta mũtongoria wa rũhonge kana wa gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo RSF kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabania njũragano thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan, na makiuga ĩno ti ndeto njega ona hanini, na rĩtwa rĩa bũrũri witũ wa Kenya rĩtirakorwo rĩgĩthiĩ wega. Rĩu brother ya mũndũ gwĩtwo Hemedi, mũndũ gwĩtwo Musa, ũyũ nĩ akoretwo agĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika. Rĩtwa rĩake etagwo Algone Hamdan Daglo Musa, reke tũmwĩte Musa. Ũyũ nĩ mũndũ mũnini mũno tondũ ndarĩ na mĩaka mĩingĩ, ndĩrona ena mĩaka 36 tondũ aciarirwo kũrĩ mwaka wa 1990 kũrĩ mweri wa kanana, na kũratuĩka ũyũ nĩwe ũkoragwo agĩtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ kana ikundi ici kana ito ici cia RSF nĩ ciamũkĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, agakorwo agĩbanga ũrĩa tharĩkĩro igokorwo ikĩhanĩkana toroguo, agakorwo akĩgũrĩra ito ici matharaita na mĩcinga, o ũndũ ũmwe na kũmenya kĩrĩa makũrĩa, kĩrĩa makũnyua na kĩrĩa makwĩhumba nginya kũrĩa makorwo makĩhitha macio mothe makorwo magĩtabanio nĩ mũndũ gwĩtwo Musa. Musa nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, nĩ mũndũ wĩna passport igĩrĩ cia bũrũri wao wa Sudan, ena passport ya bũrũri wa Kenya, ena passport cia mabũrũri mangĩ, ona akorwo akĩhũthĩra marĩtwa marĩa makoragwo
kana makorwo thina wa kibande giake no hothagira maritwa mangĩ maingĩ nigetha akorwo akigwatira passport cia mabũrũri matiganĩte nigetha akahota gũkorwo akĩhungura kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan akagera ta gũkũ Kenya agathii mabũrũri marĩa mangĩ atagũkorwo akioneka kana akimenyeka nĩ honge cia ũgitĩri. Na gũtiramenyeka wega ũyũ mũndũ gwĩtwo Musa ũrĩa andĩkithirio ta Mũkenya na kwĩgwatĩra passport ya gũkũ bũrũri witũ wa Kenya na kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ nĩruo rwa Immigration Department rĩu andũ mena haho kana arĩa maruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ mena haho tondũ nĩ kũratuĩka atĩ wahota gũkorwo gwĩtabanio ũthuthuria kũmenyeke noĩ wakorirwo akĩoya mbia cia ungumania kana akorirwo agĩkĩhũthĩra njĩra cia ungumania kwandĩkithia mũndũ gwĩtwo Musa na akĩmũhe passport yake nĩ hũrĩtwo mbica thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na passport yake nĩ namba AK1586127 na kũratuĩka atĩ ĩno nĩ passport yakoretwo akĩhũthĩra thĩinĩ wa kũgerera bũrũri witũ wa Kenya kaingĩra thĩinĩ wa ndege gathii mabũrũri marĩa mangĩ atekũmenyeka nĩ honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe. Ena passport igĩrĩ cia Sudan, ena passport cia mabũrũri mangĩ arĩ hamwe na bũrũri wa UAE kana kũrĩa mwena wa UAE. Mũndũ gwĩtwo Musa nĩ mũndũ koretwo akĩhũthĩra passport itiganĩte marĩtwa matiganĩte akĩhithania nĩgetha ndakorwo akĩmenyeka nĩ honge cia ũgitĩri. Aciarirwo otaguo ndakwĩra kũrĩ mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 1919 hĩndĩ ĩrakinyia mĩaka 36 na aciarirwo gĩcigo gĩtagwo Nayala kũrĩa mwena wa Sudan ya rũgongo. Passport ciake ciothe nĩ ikoretwo ikĩarĩrĩrio gwatuĩka atĩ ici nĩcio korwo akĩhũthĩra kũhungura mabũrũri ngũrani agĩetha mbia cia kũhũthĩka nĩ rũhonge rũrũ rwa RSF. Na towe wiki ũkoretwo akĩheanwo kana agĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika. Hena ũngĩ ũretwo Al-Fateh Abdullah Idris kana rĩtwa rĩngĩ etagwo Abululu. Ũyũ nake nĩ ũngĩwereka kuoneka thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria akĩoya video na thimũ akĩũraga andũ matarĩ na mahĩtia kũrĩa mwena wa Sudan, agacoka thutha ũcio akĩhũra gĩthũri akiuga atĩ anoraga andũ makiri na makiri kũrĩa mwena wa Sudan onake nĩ arakorwo agĩethana nake. Hena ũngĩ ũretwo Gedo Hamdan Ahmed Mohamed oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gedo kana agetwo Shock. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ commander wa rũhonge rũrũ kana wa gĩkundi gĩkĩ kũrĩa mwena wa North Darfur kuma mwaka-inĩ wa 2021. Hena ũngĩ ũretwo Tijan Ibrahim Musa Mohamed nĩ ananagio agetwo Tijani kana Al Zair. Ũyũ nake nĩ akoretwo agĩethana nake nĩ thirikari ya Amerika. Aya atatu kana aya othe nĩ arĩa makorwo makĩtongoria rũhonge rũrũ rwa RSF. No ririkane rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩmenererio mũno tondũ kũrĩa bũrũri wa Sudan makoretwo makĩhinyĩrĩria na makorwo makĩnyita kĩhinya ciana cia tũirĩtu atumia akũrũ makorwo makĩũraga andũ matagũkorwo makĩrora kana matagũkorwo makoraga andũ arĩa macemania namo arĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ, mathukuru ũndũ ũmwe na kambi cia ethari. Wona maingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ na mathukuru na kambi cia ethari magathũkangia indo ciothe na makoraga andũ arĩa othe makora kũu. Rĩu aya othe nĩ mekĩrirwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika nĩ marethanwo nao. Mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akorirwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno na hamwe na aruna ake, no nĩ thutha gũkorwo anyitĩte ũgeni mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ thĩinĩ wa thingira wa iregi kũrĩa State House na wetwĩka atĩ mũcemanio ũcio nĩ wakorirwo gĩtũma thirikari ya Sudan ĩkorwo ĩgĩikia mateta na ĩkorwo ĩkĩeheria barothi wayo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na toro ũguo bũrũri wa Sudan nĩ wacokire ũkĩrũgamia thogora ya macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũndũ ũrĩa wakorirwo gĩtũma ũkorwo kwĩna hathara nene mũno ya mabilioni ma mbeca kũrĩ arĩmi a macani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ona kũhana oro ũguo nĩ gũkoretwo kwĩna ndeto ĩrakorwo gĩkuruhania mũtongoria wa bũrũri gũkorwo ena ndogo ya kĩbiacara na atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF, kũratuĩka atĩ no gũkorwo kwĩna thogora ya thahabu. No mwena-inĩ wao atongoria arĩa makorwo me hakuhĩ na William Ruto makoretwo makiuga atĩ William Ruto na thirikari yake ikinya rĩa gũkorwo agĩcemania na andũ aya rĩarĩ o rĩa kũgeria kũrehe thayũ kana kũrĩmĩra thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Sudan. Rĩu maũndũ nĩ makorwo magĩkĩmũrĩkwo nĩ bũrũri wa Amerika. Ũririkane ciumia cigana na hĩtũku nĩ wakoretwo kwĩna ndeto yakoretwo kĩandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti atĩ nĩ kwĩna a Kenya marakorwo magĩthuthurio thutha wa gũkorwo makĩonekete mena mahĩtia makorwo maiyĩte mabilioni ma mbeca kũrĩa mwena wa Amerika. Mbeca ciakoretwo igĩbangwo kũhũthĩka gũteithĩrĩria andũ arĩa makoretwo magĩtindĩkwo mũno nĩ COVID-19, no makorirwo makĩiya mbeca nĩ a Kenya, makĩiya mbia icio kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika magĩcirehe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na maiyĩte kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa Minnesota, magĩũka gũkũ bũrũri wa Kenya makĩgũra manyũmba manene mũno, angĩ magĩaka manyũmba manene mũno maragererio nginya mũthenya wa ũmũthĩ, makĩgũra makari manene na makĩanjia biacara nene. Rĩu ndeto ĩno nĩ kĩmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Amerika kana thirikari ya Amerika no gatambũrũke thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ tũkĩigua maũndũ ũrĩa makorwo magĩkĩrĩkĩrĩra. Tũranogana rũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ga kerĩ
ni uhoro egie riboti egie magavana ririkane makoto makiuga ati ni makoro makienda gukorwo makiongererwo mbeca no kuratwika ati ici thirikari cia matura county government iria ciakorirwo kiambia kuruta wira mwaka-ini wa 2013 otiga gukorwo magavana makigura makari manene magakorwo magiaka micii minene mawabici manene ginya chase cars ni cia kumatengerira riria mari thafari-ini ciao na mawabici magekirwo machine kana magekirwo indo cia mabesha magikana makiri ma mbeca gutire undu magovernors maikoro makionania uria mekite na mbia ici nigetha a Kenya makoro magiteithika gukinyia kana gukinyithia mweri wa gatatũ mwaka uyu turi mweri wa June thirikari ici cia matura igukoro cia mukirite muigana wa ciringi trilioni 4.67 4.67 trillion Kenya shillings no gutire undu wa maana kana undu wa bata urakorwo kioneka thiini wa thirikari cia matura kana wikitwo na thirikari ici cia matura tondu kuratwika ati aingi a magavana aya ona gutire wira makoto makiruta wira no gukorwo makihuthira mbeca magitwara mbeca ici kuria itabatie gukorwo igitwarwo riu kuringana na wabici ire korwo igitara MPs kana bunge iretagwo Parliamentary Budget Office uhoro egie budget makorota makiuga ati mbeca ici ibatie gukorwo igikihuthika wega na kana MPs makoro magitikira gutindikiriria watho uria gutuma magovernors makoro makinyiririo kuruta wira uria kwagirire na mbeca ici handu ha gukorwo makihuthira mbeca ici na gukorwo magitongia oene ondu mana kuhuthira mbeca ici na maundu maria matarakorwo magiteithia a Kenya kuratwika ati kwena watho korwo githagathagwo gukorwo gitwaro kuria bunge wa kigina kirikorwo gikigwo keheri-ini ni thirikari ici cia matura nigetha gukorwo kwaumira kaundu ka hinahi gukorwo kwena mbia cia kuigana na kigina gikirakorwo gigitukana gukorwo gigitwo county emergency fund na mwaka turete wa kigena wa 2026-2027 thirikari ici cia matura cieregerirwo korwo ikiamukira muigana wa ciringi bilioni 420 na hari mbia icio PBO yandikithitie ikorwo ikihuthika muno hari uhoro wigi urimi uhoro wigi uitiriria wa mai uhoro wigi uthondeki wa barabara na maundu mangĩ ta macio undu mwena utambia wa mai kuri a Kenya nigetha a Kenya o haria mari makorwo magiteithika na mbeca ici tondu ici mbia no ciao no kuratwika ati magovernors wona maciamukira maundu maria makorwo magika ni maundu matari na bata hari a Kenya kuringana na watho mbia iria ciakorwo igĩtumwo kuma kuri thirikari na ikinye thiini wa thirikari cia matura mbeca icio ciothe 30% kana gĩcunjĩ gĩa 30 harĩ igana ibatie gukorwo ikĩhũthĩka nĩ thirikari ici cia matura harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere ta gũthondeka barabara gũthondeka maĩ na maũndũ mangĩ ta macio na gũthondeka thoko na gũtigĩrĩra atĩ a Kenya othe nĩ makorwo mona thoko ya indo iria marakorwo makĩrĩma no kũratwĩka atĩ ndagĩka ĩno gĩcunjĩ gĩa 25% no kio tu gikoretwo gikihũthĩka no horo wĩgie ũkũria riu wabici ndakonda gutariria ya gutara bunge horo wĩgie budget ni Parliamentary Budget Office ni yugite riu watho ni korwo kihitukio governors matigakorwo magitia o kigina no makorwo makimurikwo uria marakorwo makihuthira mbeca iria makorwo makiheo nigetha ikahuthikaga uria kwagirire ngatheti ya The Daily Nation tukirikiriria katathi kabere ndakonda kuhutiria uria ruhonge rwa Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ni KMPDC etwekete thoko ateriwo ndagitari kana wabitha ungi o wothe korwo ena mahetia o mothe makorwo aregenyukite thini wa wira wake handu ha gukorwo agithuthurio na gukorwo kihitukio watho kana korwo agitwirwo rukuratwika ati madagitari no mbeca marakorwo makiruta marauta nginya ciringi 500 marakorwo makigura wiyathi wao nayo family ya uria makorwo agikua kumana na uregenyuku kana kumana na mahetia ma ndagitari igatigwo ona maithori ni ng'ano nyingi muno ciandikitwo haha ciegie uria andu manakorwo makigirika manakorwo mena maithori maingi muno thutha gukorwo magitwarite andu ao thibitari na magakorwo makirikirira ona maithori ningwenda kurora rugano rwi haha rwa muthuri wiho wakoretwo agitwara mutumia wake thibitari na nginya muthenya wa umuthi aturaga na maithori ndona mathani matengerete muno no reke tuhutie o hanini ati rugano rumbukite kana ndeto no yumbukite thutha wa miario ikoretwo gitamba thini wa mutambo wa WhatsApp irakorwo gitariria uria ndagitari umwe aretirio ihakiria muigana wa ciringi nuthu milioni nigetha itua rira rirakoretwo rigituo ni KMPDC rikorwo rigitianirio thutha wa korwo makiarangia na ndagitari uyu obitha uyu arekorwo akihura githuria kauga ati niwe akoragwo akihitukia itua rira rirakorwo rigituo agakorwo akiuga ati anengero ciringi 500
kwaga uguo ne okorwo akihitukia itua riri na akorwo ikinengerwo mbeca ici na itua ria ndagitari ucio rigateanirio ni uthibitari kana ndagitari uyu akorwo agithiora uguo atakwerwo ikinya ondo mwe na thibitari taici ciena mathina tamaya kana mahetia tamaya no nacio family gatigwo ciena maithori herwa na rodikitura mundu gutwo Brian Odhiambo oyo rogana rokero kuma tariki 31 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ni atwarite mutumia wake thibitari no ndamenyaga ati gutwara mutumia wake thibitari akaheo mwana riari rita reke ria mucio kuona mutumia wake no ndikitwa harwa maithori uria akorirwo agithiururukagio keragwa akorwo agisaini maratathi ati mutumia wake nirabatara okorwo akiheo thakame maundu macio mothe makahaneka no agacoka kamenya ati macio mothe ekithagio mutumia wake ni akuite acokire kumenya muthenya uyu ungi no mutumia wake akuite utuku thaa 5 no maya mothe agithiururukio ni muthenya uyu ungi kiroko gia thaa 5 kuma thinacara guthi nginya thaa 5 niguo arathiururukio keragwa ati mutumia wake nirabatara thibitari na hindi mutumia wake ni arikitie gukua. Alright, tukinye hau mare thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi no nyambe ngũririkania thiini wa thoko ya Kameme